Kai ndukana tuike murigo kuri andu aniguo Paulo ageragia gutwira na nikio ameraga ndire kindu kianyu ndirenda. Praise the name of the Lord. Andu aya ni moitwo anathoma makanitha. We pastor erwo bishop ni agathoma Sunday ukerwo makanitha mothe witie matega. Ngari igoke gaturumithio hau mugabokera ngari ikainuka hau. Ugatigwo na cucu akuruma arakwira ndugituhe meri matukinyie warubaga ndukanetikire. Kugikarehwo matega kanitha oya waru negera mutumia wa ndigwa oya mboco negera cingu mathai hau nereraga ciana iwika oya muthuri wa ndigwa utigitwo mwire thi ukarie gakuku gaka ndareherwo ucoke wekire oteri hau ko ni tumarigo ka andu ma inukia unanai ndukana tuike murigo kuri andu aya. Andu aya ungimatwikira murigo ni manogagio niwe. Praise the name of the Lord. Ni manogagio niwe. Taru ni njui JCM ya Nairobi ona andu othe mangiuma ndina aciari 89 mangitigwo aria thomithagia ciana ciao secondary. Ndina ciana 89 na ithathatu university. Mheshimiwa 89 secondary na secondary cia D ni boarding na tandatu university. Praise the name of the Lord. Acio ni njui aciario ugu ni ngoragwo ngimenya thaici JCM ina shirika taigana rimwe matangithi ciana cia kinya form 4 maigwa ni meguthi ciana cia iko cia ciara na ciri kana ndaciarire muciari ndathomithire muciari wao nacio cieke atia. Andu aya Paulo aratwira Reverend John never become a burden to them. Reke uria warathimwo ni Ngai akwira Reverend Ngai ni ndathima mama na he ngiri 3 mandirenda gukune aya mangihe ni wigua kanitha makiuga bishop icio titia kuheana ni ciaku na ninga marora ngatheka kamenya wa he ngiri 20 na ndina mwana otigetie ithatu eka kigeranio gwetua ndina kuonia ni cia kuheana no ndathi office no ngugaya ciakwa na ciaki nigetha ndikana matwikire murigo na nie ni hoyaga tungateria JCM never become a burden to these people. Thie wira tao magikenera maciaro mao nawe kena makirege cuje onae mutungateri umira otwarege ciu tondu maundu-ini ma kuhotha na maundu-ini ma kuruta we are not exceptional. Tukimera marute marathimo ona tubatie kuruta turathimo. Bwana Yesu atukuzwe. Jirogerera kurikia na hinya thoma hau hangi. Verse 15. Verse 15. Nie nigakena ni undu wa kuhuthira indo ciakwa. Tanikireria nie nigakena muno. Tie kana gitauni ranyita. Nie nigakena muno ni tondu wa kuhuthira indo ciakwa ciothe. Ona kwihuthira nie mwene. Ona riu nie kwihuthira nie mwene. Getao. Tie tondu mucirika ti muruti. Age agathina ugatuma hunjia nini. Ati uragie ati no cio wina thina ukerwo no na mutumia uria uka maguru kuma kure soi niwe watumana ugeta hunjia tajitira muhunjia ni muguthi kure soi muhake mutumia ucio wi hau maguta. Paulo ruga atiriri ningehuthira ni kana tiguo ithe ndiuma na hoti wa gutumira Reverend Murithi kana Joan mahutiririe maguta tondu mena kihoti na mena hinya no njukire tondu ni ngwihuthira ni ndaikirira ngari yakwa maguta no kunjikirira ndakora na nyu mundu geire miji ndacihura mwiri nigetha ngie hinya wa kwihuthira ni ningehuthira ni uretwo ta mutungateri wihuthire we ona gwetwo coco oe ndugukuhe onake ona mae no ukinya igwake wage enda. Hiyo ndio kazi umeitiwa. No mwira coco ni ndoka kiria tauma nakio ni nie ndarehe ni uma na nyama aca ugacoka mondo ino ni uma na juici aca ndiuma ino ni uma na raibena ona ndire ndanywa ni ukumenywa ria mbere ukamwira ni ndoka tondu wira wa muthinjiri Ngai ni kwihuthira we mwene. Urarwo wihuthira we mwene na mutumia agitaurira kaigwa yakwira auma kwihuthira we mwene ndugecirie undu ungi
umwira ne wehuthira wanoga my dear ikarathe nyua cai ria gakima tuthire toro no kamuhehera kama kuhuma ne wehuthira muno riu dia huthira. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Ni undu wa mioyo yanyu, ni undu wa mioyo ya andu aya ugatiga no wakinya andu aya kwa Ngai. Madugate andu aya ndukanareke ona kamwe ka andu aya gakamena Ngai ni undu wa utungata waku. Ni njemanetie na andu aingi manjira nie bishop ndingithi kanitha ona imwe uria ndekirwo ni muhunjia ucio ndingika atia. Ndukanareke umwakoiga uria ndekirwo ni muhunjia ucio. Reke andu mende kanitha ni undu waku. Nie ningenaga andu makenjira Bishop Ben ndie ndathi kanitha miaka 10 no watuma njoke kanitha. He kindu kiega mundu ucio ona tuika muhunjia wa gwituma. Praise the name of the Lord. Mutumia muhunjia wa gwituma ona mukada sabagio inago mbere ya andu gayu akiro dimwendete gai magakunya neri no reko inya kirinda gitu ine mutimwaririe mumwire njuire o ndeinagio guo kana mutumia aku ahehererwo tiga kuinya njuire ugo niku tondu ni yao ukona nja kuina tarahoya gayu akiro dimwendete gayu akiro na ndagakona mugambo kanitha alitua gukinya to kwambia kong akarika kiratu nikia twaraga mukanguo zaruni twaraga mutumia nduka na magacagura botiki akona niwe wa mugurira karaha we gutura na gitamba gia Tabitha andu meciragio ni uthingu no ni kuhitha nguruthi. Praise the name of the Lord. Ani jera ni mutumia akwa thio cagure nguo ngirutaga wira githia akameme akanjuria mbia cigana akaja we orona cigana kajari ona 10,000 ngamoria mere makuohere kamuri no abageni mauga atia ati no meheririe matano ni mega ni meheria ni naita ba isa oni nguri hano no ngoigwa he hinya wa nyuma hone ngoigwa he hinya wa nyuma no kanitha ke no guo sad ni ndireka atia. Yes. Praise the name of the Lord. No aga gwituma Ngai wa matuini urikiraga igoti wari hura baba ekamba gucuhuka nginya haha Saturday ugatinda mucii na mbito umiharukeirie kianda wa igoti niki baba areka ni baba aracokia haria kianda-ini ni undu wa githomo rucio kwina ageni ugacuria kiki na kigoti gikara gicurĩtio utasike akuru gitikenyenyeke ona haria giaceterwo baba. Ngai witu arotuma umithio wa moko maku eta muthinjiri haria ukari kiathi Ngai akarekaga ume na kindu nigetha ndakana conoke nawe ndukana conoke. Hihi inywe no murege kunyenda na hano guo ndiroiga ri no mwage kunyenda ugai wega andu amwe murainama mukiwa ni munyende nikia Jesu atere Paulo aramoria atiriri hano guo ndamutariria ri no mwage kunyenda ita undu ngiakwendwo tiga gwifusi maundu maingi nigetha cirika makwende twika uria Paulo aratwatha na nimegukwenda. Praise the name of the Lord. Bado wathi kura ndo mauga atiri ni arikie kuhunjia tuhunjirio ni assistant tondu mendete assistant tondu ohana uguo mareka atia marenda hihi inywe no murege kunyenda ona ndimwendete uguo wothe no muremu ni njui mugwitikira ati ndiatwikire murigo hari inywe ni njui ni mugwitikira mororia nie ndokire ndiatwikire murigo hari inywe ndiamwekereire conditions. Praise the name of the Lord. No ni kuri mundu ungiuga ati ni ndari na mwana na ngimutega na maheni no ni kuri mundu ungiuga atiriri he ndokire na mwathimira oguo ri mukiona ta ndamutegire na maheni. Tutigatega andu na maheni auji tutigatega andu na maheni. We will never tutigatega andu na maheni. Rekei tumerema you better hurt people with the truth than comforting them with a lie. Tondu ria makamenya ni uramahenia no mukanogania merema tondu wewe tirwo urugamirire ma. You are a figure of truth so that you can stand in for the truth. Praise the name of the Lord. If we are a figure of truth
Ateti aitu niega. Taru ni ndimendete muno tondu urutithanagia nao wira ona ndirai no indingi rucini. No nake tukiaria uguo rucini no kuigua hari o handu aheni. No ugakira tondu mutugo wa andu aya ni gutwira atia. Tona ithuĩ tũngĩrwo ũguo nĩ tũiguaga arĩ wega. Tarũ reci andũ ana kũu Isiolo maiguire atia. Ate farayume mondo gace ikuruke mkotulo yume ukamenya biu makauga ne hau tondu mutugo wa andu anogo na ringi matitwiraga ũũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ nigetha metunyũkithie handũ marenda gwĩka atia. Ona Ibrahimu erire mũthamaki mutumia wakwa nĩ my sister ogetha marũa make macainwo ahetũke bũrũri ũcio akĩhũthĩra tũheni twĩho. No ithuĩ ta atungatĩri tutire figa ya tũndũ tũu. No aya nĩ megũtũikaria thĩ na biũ ũkamenya mũtetima uthiaga gwĩcirĩria muci yaugire ati tondu haria haugĩirwo haugĩrĩirio nginya we wariganirwo gwĩciria. Kaigua bana swe nĩ ndoiga atĩrĩ ndarũgama gĩtĩ gĩa senator mĩgũnda yothe ya Moro gũtirĩ mũgũnda ũtekũgĩa carpet mũkauga mbu inyuothe ũgĩkinya mũciĩ ũkaririkana atĩrĩ augire carpet irio ikũmera atĩa. No ona kamũira wĩciria athurirwo. Wathani rogocwo na no nginya tuikararie na andũ aya ũguo. But as a priest your image is the image of truth because you are standing for the truth. Never dilute the truth to fit your lifestyle. Ndũkanahũthie ma atĩ nĩgetha maheni macio makũrehere comfort. Tondũ na hunjia ingĩ mana tũhenia na rĩu meko harĩ ũngĩ watwĩraga na Joan turute ngiri atũrorere kana rĩtwa ritũ rĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo mana na tũkĩruta na rĩmwe tũkĩmũria twĩho agĩtwĩra Mikaeli mararĩire mbia na matiranjarĩria. We ũngĩ tũgĩikara njorogere kĩndĩkio na mũhari ũcio ũngĩ wa mũico. Mũndũ ũmwe wa arĩa ndatũmaga kũrĩ inyuĩ nĩwe hihi watũmire mũnũmĩrĩre. Mũndũ ũcio no nga nĩwe hihi watũmire mũnũmĩrĩre. Niĩ nĩ njũĩ Moro ĩno kwĩ mũndũ nginya ũtanjũĩ na rĩtwa no rĩrĩa ndatũmire gĩtaũ gũkũ mwamwendire na niĩ mũkĩnũmĩrĩra. Praise the name of the Lord. Mũndũ ũmwe wa arĩa ndatũmire no gũkorwo nĩwe watumire mukanumĩrĩra gĩtaũ ndagũthaitha twĩka mũndũ ũmwe wa arĩa ndanatũma gũkũ ũngĩtũma andũ arĩa angĩ manumĩrĩre. Praise the name of the Lord. No ndũkanatũme andũ no tũkamenya JCM nĩ kanitha wĩ mbara mũno na ndũhũragwo nĩ gũthũka ũhũragwo nĩ wĩra. Andũ arĩa ega mahũragwo nĩ wĩra na andũ othe mangĩenda kũũhũra mauga kanitha wa kĩengei nĩ tarĩ wakwa nĩ tarĩ ũrĩa wambirwo nĩ watoria mũndũ maigua ngĩmwĩra watoria rogocwo. Ndathoma Kamau ithatũ mũhari wa 8. No andũ othe mangĩenda kũhũra kanitha mauga nĩ wau na nĩ mwĩti wakwa ona niĩ nĩ ngakua na ndĩũtige na andũ angĩ. No mũndũ wothe angĩenda kũũhũra mũhunjia wakwa angĩhia haha ti mũhunjia ũngĩhũrwo no ũngĩhũrwo. Tuĩka mũndũ mwega ũrĩa ndatũma ũngĩtũma andũ manjĩke atĩa manũmĩrĩre. Na niĩ ndĩ mũndũ mwega ona Ngai nĩoĩ. Ni ndiye cia twakinya matu-inĩ nĩ ngacira. Nini ningĩerwo atĩrĩrĩ ũkambeni taikara hau ũnengererie fairo icio. Twanjie kũrutĩrwo fairo. Rĩu niĩ ndũgamĩte gĩtiro-inĩ kĩa Ngai ũguo njigue Ngai anjũri twambĩrĩrie nau. Ĩrĩa igũrũ nĩ William Ruto ĩkĩra hau William Ruto. Jũrio wa kerĩ ĩkĩra Fernand Waititu. Rĩu ngamũneana mũnjũke wega ndikananeane yaku na ihenya. Jigue wa gatatũ nĩ mbae mũteng'erie mwathani. Wa gatano MCA wa Warubaga. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Ĩro ũcio ũngĩ agĩra Ngai nĩegũtwarana hamwe nawe. No na inyuĩ na nyua shirika ciugo ta iria ngwaragĩria pastor wanyu ona inyuĩ twĩka iciko ta icio mũtikana twĩke mũrigo harĩ mũhunjia ũrĩ mũnyitĩrĩre itu ahunjia ũhoro ũyũ tondũ ona inyuĩ no mũũbataire. No ũtabatairio nĩ Ngai gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtabatairio nĩ Ngai nake nĩgetha ahute kũhunjia Ngai mũnyitĩrĩrei. Nĩ ũru mũno mũhunjia kĩinamia kĩratũ ũĩ mwĩ muoyo. Praise the name of the Lord.
ati twe mucemanio wa hunjia Nairobi tuona gitau tari gukuhiha na nikira tugitari ki gitari ndira. Bwana Yesu atukuzwe. Kile andu mamenyagirira nakio niki mamenyagire nikio ona mugitwara bobo yanyu ya mai gwa food ti tondu wa kindu kingi mumemenyerere nayo iki atia imumenyerere na inyu mumenyerere ni mukumumenyerera ni muguconorithia maguta maya ni muri muikaragia yangi gaka ya mwiho ni muri iguaga mutikamucambia mutumia wake yangi kanora ni mugecire ni muhothi te noana kuma aitiririo maguta inemoka arikio na ndonoretio ni maguta ni cangi kuingi arokera kuhihio ranji agacamukia hwaini agakima acoka akahoya Ngai akaiganira hariki ndamuthaitha o tore ndahunjiria muhunjia wanyu ona nyu munyitire maundu macio ha mutigakimuhure namo. Praise the name of the Lord. Tono mukimwira ni urerirwo tutikahothe. Praise the name of the Lord. Ita gukwira ciugo ici, be a contented servant. Iganira kiria wono kaiganira kiria waga gitikana kugirie kuhuthira kiria we nakio. Praise the name of the Lord. Your pride should be the success of your sons and daughters. Mwiteo waku reke okoragwo rira ciana ciaku irambatira. Ugikona mushirika waku agura Prado na we othiaga na nduthi tiga guthi kunegenia Ngai utuku. Mwathani ndoka mbere yaku riu ndiramorirwo no ni ndirona ni urangua wana we na ndakwira atiriri Mwathani gutirende chairman wa kanitha yakwa na ti mwamure angegura Prado na nie ndire tugutindikana nawe Mwathani tutasukumana na wewe tugutindi nginyerage Ngai ta thenema ya afro inda eterera we hapana mwiteo waku ni utweke riria urathi kuhingura ngoroba ta ici cia shirika aku. Mwiteo waku ni ukorwo riria urathi guita maguta migunda na guku cagaia na kuria kungi riria wetwo mona ukahingurira andu migunda kena riria airetu na athuri a kanitha waku maratherema. When your sons and daughters are becoming great, be of pride. Wete hindi iyo. Bwana Yesu atukuzwe. Tia utinda ugithondeka maratathi guku ma mucango we ogurirwo ngari no ashirika moga kurirwo kamera maturie maru idio wandikite kadi nene muno ugitumaga guku Pastor Gitau hereby nigo kadi yabagia hereby have the power to call you Mr. and Mrs. for as welcoming you as a guest in helping me to buy my ministry. No ashirika makirathimirwo cia urathima uthitite githithi Mwathani thini wa Yesu Kristo rathima ngari eno koragwo therithiaga gathina gacoka Mwathani Ngai witũ amatuini murorage no muikaragie thini wa Yesu Kristo Ngai aromurathima tindaga ngari ni uri ungitinda ngari ni ya mukaguo rathima ngari unginya hakuyo hutie kuguru ndukana turwo ashirika akuma kiambatia ngoroba teno atuthi ugacirithagie Ngai. Paulo aroiga atia ciana ciake ni cibatie gutherema kumukira to Ngai mukire bishop wanyu theremai mukire bishop wanyu menyekai na ciana cianyu mungire giai utonga mungire thiini wa ritwa ria Jesu. Praise the name of the Lord. On the congregation equally no matter their class. Ashirikaya maigananie othe despite kirathi kiao. No gwahunjia mahana hau maiganainio ni nguo icio either Joan ni ahunjagia andu makagwa kana Kevirio ahunjagia andu magatigwo mamurorete othe mekira nguo cia tungatiri ni atungatiri mahananie na kigongona gitiri unene either ni ngwanirira njuge atia kigongona gitiri unene ithuothe ria tukinyire kanyumba karia twikirire nguo twahanana uria uma na ngigo ya ngirigana uria uma na mutumba ithuothe ni tuiganaine na gutire muhunjia ukagia bia athime kithii kia jeans ndorie father akiri hau thutha father uliona father mutongu kana bishop mutongu agithima kithii kia jeans hakuna. Sisi wote tunashona nguo kama vile Haruni aliambiwa na Mungu na tukaiganana iganania shirikaya uria we pia no tari kiriro giaku iguru riao ni gikorwo gi kimwe. Praise the name of the Lord.
mahoyagire Ngai acemanie na bata o wa mundu kuringana na ngoro yake erire no ti kugwetagira Ngai mwathani theinie wa ritwa rĩa Jesu Kristo ririkana wa mase na supermarket yake rima shanda riba nginya gathioma etono wagweta supermarket nginya gathiomera hau riba kotori makanda riba hey soko kera mwathani ririkana wa magi mutumia uyu Ngai abo munini redutu andu othe maigananie na ndukanatue kuri mundu munini gukira uria ungi uthamaki-ini wa Ngai tuhana-ine undu uyu turetha uthamaki undu uyu turahoya Ngai uyu turetia mabataro maitu o undu uyu no mundu agiagwo ni mathina make kuringana haria Ngai amukinyirie kirathimo giake. Praise the name of the Lord. Na ngirikia mutikamaka ithe mutiukinde mwamurira muhunjia wanyu inywe nani no rathi kuraihu na no raigwa tena ihenya ni inywe na muri no ko haha mona na haha moto. Praise the name of the Lord. Work for the kingdom benefit. Praise the name of the Lord. Work for the kingdom benefit. Rutira uthamaki wa matuini wira. Macio magi ne magakuma na thutha. Never defile the altar because of material effectiveness. Never. Praise the name of the Lord. Never. Ndukanatikire. Gita ugwiciro gioka Nairobi we no uguruke. Ige gutigira headquarter mweri umwe ni njoke guko. Mweri umwe ngoragwo na marua ma Ateti tabote. Othe marenda guthoma ku ni kirindi. Marora 14 cikaire makamenya handu hega tungihenia andu. Ni hare. Ndina marua mahana ugu nginya ma DP wanyu. Arenda guthoma the gate pass to Mount Kenya. Arenda guka thome. Riu ngarora ngona atiriri ma oka kigongona-ini. Na tina uru andu ane moka na kanyamu. Ona taru umuthi no makureheire. Na no gukiamukira. No ndukana kimahe mathaa matatu. Uhunjiria cirika ndagika 30. Ona ore mwe matua cirika. Taru eci ndirakena atia. Maikarite thi makithikiriria. Na matiriaria na matiriko ndu nginya ndiamurana. No uri uguthi haha menye ni agagiti. Ulecia ndiraigua wega atia. Kwaja ndona mbae no cio maikarite hau thutha maretha giti gia seneta. No nginya maikare haha. No nginya na othe ni aitu na ni ciana citu. Ndarora uri ungi ngaigua arenda giti kina, uri ungi arenda giti kina, uri arenda MP, uyu tetemesha. Arenda kweheria Kimani guku. Riu ngamenya no nginya maikare haha. Ona korwo matikuhe mahe mwana wakwa ri gikeno giakwa ni mwana wakwa ni atigirwo kanya na ithe dia huje ndauga gikeno giaku ni ciana ciaku cigika atia no nginya riu andu aya ukamahe ihinda ona uria guthikiriria Ngai aroiga nigetha matonya gati-ini karia mundu akaririkana Ngai Bishop ni ahunjirie twaingira utongoria-ini